Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta ni gwadwa na kuri go diaspora mambo itaga ere mafurori maya manaja President Kenyatta no adu amara David makiwa tie yo wega ri no adu Jamaica mawa President Kenyatta now your accent yao welcome the President of Kenya Kenyatta matego Kenya His Excellency President Kenyatta welcome to Jamaica. Jalove. He's tough talking. Now this time round, things are moving. Yes. Tough talk yake titewe girari na hau kavere. Adu ni marami feel. No gethiorore opinion you adu makiuragi oko mashinani na matao ni na kure. Ni marauga reu president ni anaria na miario aruta merorori. Tukona makinya makioyu. Todo DCI nake ni akoretwo ena kalenda nyitanu. Nemo bukage and a very tight schedule. So iba mutheke geika na kia jama ekura ndi mubuke mweri uyu nyitanite muno mweri uyu magogona ni maigitaki no turori mweri ucio ngi. So the DCI is busy. He's on a roll. Nake president akari akauga atiriri niwe ogekaigo president athekete atiriri Ayo maneno. Usiseme ni mimi. Na ugete thimu ri. Ni igothiite kuoywo. Kwende athekaga. Ti gutheka pasi. Ni ndumiriri akoragwo agituma. Exactly. Itani ujaji agitheka agitua cira waku. Brother utanyogwa. Hakuna style ingine. Riu yambe kwa ratheka na andu aria me mwana uyu ungi wa wathori ni mabatie mamake na mehuge muno aria makihuthagira ritwa ria kuga mugathe ni murata wakwa araugire atiriri hapo sina rafiki na hiyo simu arakiwira kire giti ningi ati aretie I do good. You are on your own. Yes, araugire kuna wase na wase awachess awase awachess Hana ni guthia oguo rimwe ni wika kaundu geciria ati mundu wi handu hana ni akurugama nawe no na wandu acio makarugama na kihoto wakiona riu no atigo ekonotete iretie ng'ania wanyu na murata guo wi hana ya gukuhatura kuma oguo twahamurithia CS ri iwe wakigina tough talk has been real. Yes, tokwaria niturona maundu makigari uroro oguo cieko. Yes, and you corona na very common ventures. Okay, sige baka ibe join nangania akinya hado munene ucio ukamuhorera thimu akuoera weke gwitu ndi hado kamusemurire kendekie kaundu kama ni nyitirwo ni polisi ya speed kaigwa kwira okay katiriri tonde busy kidogo ri etekira kuingira ngari wakinya kuori. Yes, nigumenya no gwariria that becomes the unceremonious end of the story. Ndio kwihurita githuri. Yes, ati munajuana kana kiarwa atiriri andu acio ndamahe wira ucio ri ni ndamaheire wiyathi wa gwika uria marona kwagirire Ariana PS. You know, ogoro wena hapa uria mutungatiri Harrison yuga mutu wako na hizi ikiwa wewe uko na hizi akiri uko na hizi ni umenyaga aikoro president akwira ucoke na thiri. What does that tell you? Ndari na intention ya guteithia na njiroro yothe itondo no wa utuma kuri we ri no arecoka ku kwi munene wake. So it tells you your goose is cooked. Munene atire munene hau ni ukieka kaundu we ni magukuigua akiuga atiriri aria nake
Nĩ ũkũnjĩra ũrĩa mũkwaria. Ndono wanyitwo nĩ borithi mũrũ wa nyũkwa. Nĩ ũkũnjĩra ũrĩa mũkwaria. Borithi nĩ mũrũ wa nyũkwa. Agũra rĩu rĩ nĩ cira ũcio wĩna OSPD. Ukamba ũkeyũria some logical questions. Niĩ nawe rĩ no kwĩrĩgie OSPD. Ucoke ũnjikie na kũrĩ we. Hau rĩ hau no arĩgie OSPD. Ũthiaga na entitlement nyingĩ mũno. Mũnene taria na mũndũ wĩ haha ĩ. Nĩ tũragiana taria nake. Ndũkane mũndũ ũcio ĩ. Iguanai. Na nĩguo wĩkinyĩte irũri. Hapo yo huko iteta kora. Amesema aje? Si yako na namba yangu. Kaji kuwira sio hivyo mkubwa. Leo wanaigwa munene auga. Ndio mũndũ akeria kwa. Na reke ndemwe yondo ũmwe. Gũtirĩ ũndũ ona fani. Tikejo waringa joke. Tikenge yagira munyonyo atheka. So, ndĩgaciraga gũpasa very serious message. Okorwo we mũhũndũri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. You are hereby on notice. Bata wakĩrĩria kwĩharĩria. Araigua mũnene nĩ araugire hizo simu zimezimwa. Zimezimwa na mtazipiga. Ni kunoma. Ni kumoto. Our say, our chest. Ĩtha kĩenda na ndeka